Gikundi giki gia Sister Mission mwena wa Naivasha kirehete hamwe atwarithia ya nduthi na muoroto wa kumathomithia mawatho ma ubaciriri barabara-ini unyitithanitio na urutani wa dini kuria macokete makaheo magoti ma kugacirithia ugitiri barabara-ini o makinya-ini ma guteithiriria kunyihia mitino ya barabara. Ni tukoretwo tukiona mwena wa Naivasha kwina mitino mingi muno ya barabara na undu umwe tui ni ati mutino ugikika ni hakoragwo hena andu eri either ni ngari kana ni nduthi na ku ithu ta Sister Missions uria turoka gwika ni kurehe andu aria mohigiriire uhoro wa kwariria andu tondu hekirukiretwo stress management guteithia andu ati ono komena mathina menamo uria mangihota kunyihanyihia ati niguo mundu ya nduthi yake aingira bara ndegukura na meciria mangi tumagere ngero na ningio na mundu wa ngari na oni turamariria niguo nao manyihanyihie undu ungikorwo kimathinia na niguo mitino inyihanyihe amwe yao matithomeire uhoro wa driving kana gutwara bodaboda ucio wa mbere age mena stress muno igatuma andu acio ona mefara magina mitino age ao ni marahuthira drugs na ni turenda kumateithia muno uria mangitiga drugs icio nigetha mwathani amateithie kwitukira kiugo na mahoya na nigetha mitino ya bara ihote kunyihanyiha. Kinya ria mukiritwo wega ni atwarithia ya anduthi aria mahetwo indo ici makiuga ni maranyitanira na honge ingi guteithiriria na makinya ma kunyihanyihia mitino ya barabara na makiria hindi no twerekeire mambura ma ukungwiri wa thiguku gukoretwo gwikwega tuhanite brothers twi guku Kinamba maundu magakorwo mega muno makiria ni ndwa kurehagirwo kiugo kia Ngai andu makomereri tuma haha ri tukigeria kwaria na matoma tumira ndu wa mbere kindo gituragia ndu ni kwenyianiria na gutiana makiria ma atwarithia nduthi matanyihiire 100 nio magunikite na mubango uyu ngiribotera Inooro TV njitagwo Ani Ngige Wanyamu. Ciana igakorwo ni ciahitukire class 8